mekwendana nĩ makinyaga handũ makahikania na mekũhikania tukiugaga kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie kagĩa mũndũ kana kendo ũngĩgetigithania kana ũngĩingĩrĩra gatagatĩ. Nĩtũnyanĩre na mwanake mwĩthĩ agĩtũrehera irebeta rĩake rĩa wendo. Mwanake ũyũ etagwo Martin Kariuki. Ma nĩ mo mohoro maitũ ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũgũthomera nĩ niĩ Martin Kariuki. Nĩ kũrarĩ na mbara nene mũno kũrĩa igũrũ matu-inĩ thutha wa caitani kũgeria kũgarũra thirikari ya Ngai na caitani nĩ aikio gũkũ thĩ. Mũrerwo mwĩmenyerere nake Akristiano. Ona thutha wa mũtumia ũmwe kũnyomario nĩ sa wĩtagwo Hana, mandagĩtarĩ nĩ maramakire mũno kuona atĩ mũtumia ũcio thutha wa kũnyũrũrio nĩ arahotire kũgĩa mwana. We wĩ hau mũciĩ ũmenye onawe no ũgĩe kana. Ona thutha wa Saũlũ gũcenjia rĩtwa rĩake Paũlũ kuma rĩrĩa anyamaragia andũ kũrĩa Samaria, nĩ etĩkĩrĩte gũcenjia rĩtwa rĩake na kwĩtwo Paũlũ. Iwe-rĩ, nĩ ũcenjetie rĩtwa rĩaku. Kuma kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na rũmena. Rũmena rũrũ rwa Habili kũraga Kaini. Rũmena rũrũ ruoimire kũ? Lameku kũraga kahĩĩ nĩ ũndũ wa kũgugarĩrio. Onake Sarai kũnyũrũrio nĩ Haga nginya Ibrahimu akarakara. Mũciari wakwa, maitũ, Ngai wakwa wa kerĩ, atĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ kũiguo mbu wanjĩra andũ acio matihikanagia. Ngiona mwendwa wakwa rĩu nĩ ndakũrehera agũciarĩre tũcũcũ haha nĩ wa mũingata. Nĩkĩo ũrokire na tũmarigũ kuma thoko ũrahitha. Tũcũcũ tũu nĩ twa kũmena. My sister in law, ndakũrehera mũtumia hau mũciĩ mũteithanie nake wĩra. Wamwĩta sister in law, agetha magetha wamaikia mũgũnda. Ndakwĩra kĩrumi to gĩa kanua. My mother in law, wajambia itũũra rĩgima ciana cierwo itikanguhĩrĩrie. Wandwara borithi rũmena nĩ rwakĩ? Ngai nĩendete mũndũ ũrĩa wohagĩra mũndũ nĩ ũndũ wa tũmahĩtia tũnini. Njohera mother in law, tondũ niĩ ndinahĩtia gũcemania rĩa mbere tũkĩrorana maitho, tũkĩendana na tũkĩanjia gũthondeka mũciĩ witũ. Mwathima na ithimi cia thĩ ĩno gũteng'era ta thwariga ya mũgoma. Ndikũrũgama gũthiĩ na mbere na kũrera ciana ici we waheire. Mũtumia oimaga kuma kwĩ Ngai, mũkanyitithanio mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Mwanjũria kĩ? Mwanjũria kĩ? Andũ akwa, niĩ ndamũrehe gũkũ nĩgetha tũteithanie. Ĩkaĩ mũrĩmo ũrĩa ĩkaĩ kuoneka atĩa? Mĩciĩ ĩtarĩ na ndogo ti mĩciĩ rĩngĩ. Atumia aitũ magĩthiĩte na magatũtiga. Mũini akiuga kinyũkia, kinyũkia maguta macio ma marakara. Kinyũkia maguta macio ma marakara. Kinyũkia maguta macio ma kwĩrĩhĩria. Kinyũkia maguta macio ma mbara mĩciĩ-inĩ. Ngai teithia mĩciĩ itũ. Ũratwĩra thĩinĩ wa Proverbs 12:10, ohera ũrĩa ũngĩ tũmahĩtia tũnini nĩgetha
mĩciĩ itũ ĩthereme na ĩthiĩ na mbere. Nĩ thengio baba nĩ ũndũ wa kũrehe bamĩrĩ hamwe, atĩ mwana nĩ akua kwa mother in law, mũciĩ wakwa mũtingĩthiĩ gũcakaya nao. Kana gakwa gaciarwo thibitarĩ, mũkũrũ ndũngĩũka kũhiũhĩria kana gakwa. Rũmena rũrũ rĩ rũgathira nginya rĩ? Ndamũria andũ aitũ, wendo ũrĩa warĩ wa tene rĩ wathire kũ? Atĩ mũthee nĩ angĩanjetheire mũirĩtu hikie kuma kũrĩa, mũkũrũ nĩ angĩanjĩrire mbarĩ ĩrĩa ti njega, no ti rũmena rũtarĩ rwa kawaida. Ndamũhoya tũrehe kĩhonia. Mĩciĩ nĩ gũthira ĩrathira, mĩciĩ itũ nĩ kũnina mũranina. Aciari aitũ nĩ inyuĩ tũrorete, tũhei mweke mwerũ nĩgetha tũhote kũhotana mbara ĩno ya mother in law. Rwĩmbo rũu rũrathiĩ na mbere mwĩroreri nĩ rwa Mũgũga Youth Group rũrĩa rũratarĩria ũrĩa Musa akũrire ciana cia Isiraeli kuma kũrĩa Misiri. Imwĩra nĩ Ngai wa Ithaka, Iburahĩmu na Jakubu. Ngai akĩmwĩra nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa Isiraeli, na nĩonete mĩnyamaro ĩrĩa matũire manyamaragio. Musa agĩthiĩ gwĩ Faraũ wĩ bũrũri wa Misiri, akĩmwĩra Jehova kuuga rekereria Isiraeli emaime bũrũri wa Kobo mathiĩ nginya Kanani, ĩũĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Faraũ aigua haracia akĩmũcokeria akiuga Ngai ũcio gũtũmĩte nĩamenye ndarĩ hinya, ĩgũkĩra Ngai ũrĩa ithuĩ tuoyaga Misiri, ĩũĩ tuoyaga Misiri. Nĩmakinya iria itune Musa akĩhoya Mwathani, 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 nĩmakinya iria itune Musa akĩhoya Mwathani. Nĩaiho nake Ngai akĩmũigua akĩmuongerera hinya, nake Ngai akĩmũigua akĩmuongerera hinya. Iria rĩkĩgayania kĩgĩanjĩra makĩgera, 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 iria rĩkĩgayania kĩgĩanjĩra makĩgera. Nĩmakĩrũmanĩrĩra thĩ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, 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 nĩmakĩrũmanĩrĩra nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Nake Faraũ wega ona ũguo akĩrakarama akĩũria thigari ciake nĩkĩ kĩngĩmwetereire, nĩkĩ kĩngĩmwetereire. Gerayo hau chwa chwa, gerayo hau mũmakinĩre mũmacokie bũrũri witũ, ĩtũkamatue ngombo rĩngĩ, ĩtũkamatue ngombo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Bio wa Mbũi mwanake wa Cũcũ, na niĩ Njambi wa Njaũ, tũkiuga atĩa mwĩroreri tiga tũgĩcemanie kiumia gĩũkĩte mathaa o ta maya gũkũ kwa Inooro TV. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Mwenjoyo. Nake Faraũ wega ona ũguo akĩrakarama akĩũria thigari ciake nĩkĩ kĩngĩmwetereire, nĩkĩ kĩngĩmwetereire. Ndũmĩrĩri twakinyĩria, ndũmĩrĩri twakinyĩria, no nginya ithuĩ tũgarũrĩre, ndũmĩrĩri twakinyĩria, ndũmĩrĩri twakinyĩria, no nginya ithuĩ tũgarũrĩre, ndũmĩrĩri twakinyĩria, na ithuĩ tũgarũrĩre, na twĩtĩkĩtie
twĩtĩkie Ngai arĩ hinya. Haya ndũmĩrĩri twakinyĩria, ndũmĩrĩri twakinyĩria, no nginya na ithuĩ tũgarũrĩre, na twĩtĩkie Ngai arĩ hinya. Haya